Ndakunyita ugeni kigongona program ni njogi kuyu kuma JNA Science. Muthenya wa muguthi turarora kirima gya Kirinyaga ni kigongona kia Ngai. Kirima gya Kirinyaga ni kigongona kia Ngai. Na ni ubatie kumenya kirima giki igatagati wa thi. Na heriri ugu waku makwinja tokaikana hoka ni andu. Andu matikoo mohanitwo ni ndo cia ũũmbi. Koguo ona ake akĩheaga andũ hinya ti indo iria ci ũũmbi-inĩ. Tũkorwo mwĩna thahabu. Matikoo nja indo mũno. Ona athũngũ makoo marĩa aru na akorwo kwĩ kegwĩre. Matiũ ngĩra spirit ni ikoo ciĩ tĩĩri-inĩ kegwĩre. Tokaikara hau ĩtaga haku na andũ aingĩ mũno makuĩte marathikwo na makeohania naho. Na mũndũ akwenda kuga akorĩra. No we no wĩhenia na wĩciria ũũ. Na okaa nĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Ona okaa Mũta Kenyatta. Nikiri maihe ya kini ya to mila atuka president. Ali commissioned mwaka wa 1928. Ayiko ginya magogona. Magogona mama. Mwana mwana ginya na jata ya Jomo. Jomo ni jata ya kana mono. Yore kana dhami ya ka 76. Ika kana na mwenye. Tuko kuhana mwenye. To Jomo ni wale hile ke guile Kenya. Ni wale hile weyari. No ona aduma kwa mamusa abetie. Makiuga uhoro wa migoda. Una hede ona ayiko makiri yari. Tutadora hea makiri yari migoda. Ika zate makiri yari sirigidhano kingori. Ika zate. Makiuga matikweda. Maida migoda ya Kenyatta no ma Kenyatta we ari jera ko ona Kenyatta uti migoda ari nayo no ona ga ora mahana ngoka ga Kenyatta we ari mwende ko ona ne atugiro muno ni andu ona nyenere ko ya Tanzania ne atugiro muno andu makimehe migoda ya ke gwire na ido andu matakinyite milioni 10 Kenya ko ona uti na wingi wa andu no arurira masira no tondu ga Kenyatta we dali na musamo ko ona ko ona we tikwendi ati edi arahe ode dile ke gwire da hana gugo Kenyatta ko ona ona ginya hotire kwa kadhirikari we gwire ke gwire no we ndungihimiria maruta maya na Kenyatta ne kirima ya tumire nginya mwaka wa 1972 Kenyatta no athire kirima iki guthiruruka e president no agithie andu matiramenya to maundu ma ungai makoo me ma kuri kegura kegura ta kya nyumba no we andu menyaga wisi ati maundu ma ngai ni ma muingi kuo ko utatete mogre na ringi we muthiaga uguo andu mwatigana ma thi utwika maraya kengwire no we resi ati muri o hamwe ungai ni no ti ungai we utiriruwa ngai ugioka hau ngai uka hau ani kumura ngi mura kengwire to mutiri athiru muthi ngai ni energy na energy ya ngai ikireho ona magongona ini ngia mundu nginya kawetheretie ona jaru the magiruta magongona mangai wa kirima ya Kirinyaga ona mwiko ona muta ethukite muta ngire ke ngwire ona res bene ko hakuhi ni kura kura ona radiation cia ngai cioka to hoka ni ngai ni ngai aroka na ena jike ngwe na muruguto hoka ni ngai tundu wa kona na kuhutia na ubina tuguo hana riro gakwa ni gukona na ti maundu mau matira kugiriria nginya uthi haruka na gwikondu ona uragia gukitona na hota kumona wega ni ukora nginya ona indo ni ciaragia ta miti ni yaragia ke ngwire indo sina moni heto moyo ukirine titaguku turi thireke ngwire ku indo ni kwaria kwa no kuya uge munene no kumenya tondu ndo se ona riwa ri moyo ritihoraga ukikaga hoka ni ngai wira kene ukona moyo no we ndumenyaga ngai wega to ka ni ngai uko uhenito ni kanitha iga ukigia ya kwenye kama nene kanini kwa raga ya tituru tuwa besa nga siyana siya kusie kwa tia no gaida hano kwa sone gai wa siyasa gai kura adhimana tiyo wa hukona ido siya ubini we direra no rute mwesuwe tosiri kuhe niyo hene tiyo to gaida kura adhima kogo hoka ane gai ido siya zene siya ke kutike doge kwa raka zini wabiki kwa otikia gai niwe direra ona ide tali siya kuko hoka ane gai tiyo wa ido gai kira akirima ya kire nyaga dimension ya umpina seat of majesty kwa akirima gai kinegi ya fatamon kwa gona kia gai no wana ginya ngai arika kirima giki kina ginya ithandu kuria matha nike ngwire the ark of the covenant ithandu kuria rira fata muno yatho leto hindi ya ona ngona te mari ta managia iko atene nike ngwire yatho leto hindi ya musa hindi yo yothe no kia kina fata ti ndu yathondekete tondo na indo icio no cioneka na thaici ni ugi uro ahu thiki guthondeka gutiri haru he na ugita hahu thini wa thi andu majota guthondeka to imite he ngai we mwene nike ngwire to andu ni uramaga ugi ukika indo icio wonaga to ugu ingika se ugu wiciragia mai to ma kunywa nike ngwire na kuruga na gwika ate mai maruta nginya indo cio ganga mai ka maundu manene ura marute nginya urogi mai mau urona mai no meke nginya magic ngo drakwira ona ni mama ige globe ini to thiko e globe ini nike ngwire hala he na mugunda ni less than 30% mai ni mama ige na mai mani kigona kia mwe kuyu no wona andu makoma hibire migunda nginya gucambia Kenyatta to mona ata maku marori dari ke ngwire maka temu yoko magethahia no ndetha makotu ni indo cia ubi no na makona switi mataithagia ukorwa we ni kirimi we nakyo na we na indo icio ringi to ngai ni agitikira okinya hau to ka ni ngai hoka ni ndu ikinya handu ngai atikirite
gukikara ho kani ngai ndamuragio ngai ndagayanagio ngai ndaragiririo tondu ngimumenya uhoro wa ngai ti uhoro wo ndu fulani ho kani ngai no we wari ho na ngai ni wakiroho na ndakwira ngai gukoro ho ti uhoro physical ti ku ati ni uhoro ngithia ati wethe ngukuru wa kindu aha ngai ati hano uguo ona maundu mau ona ngaki ukikana utikona ngurani to indo ciothe ikoro globe imwe turiothe twi thi imwe na ngai na ngai ni umwe ni watuhete globe iyo tuikare kohoka ni watho watho wa uma kirima kiu na kokaiga uma hau umpia sort of majesty no andu matimenya watho wa ngai hara uma no kana watho wa ngai ni watho wina ugi thini wao ti ti watho uguo to wa mafruri maitikira ginya andu matuike ahuro masa watho wa ngai duhara uguo hoka ni ngai ni muthenu anda ngitikira uguo to rira weko ni wethukia ndo atuika muraika ko we papa sira wa bino ni ngai ndo ngota kuhingia we we ni wa jara ya motho to koka ngai ni energy ni ona ubi uhana uguo atire musamo ni horo wa positive na negative we ni wekrite musamo no roga kua ido ise tiga kona musamo tondo itiga ko ukihutia ya ko rona si handite uguo rera ini we direra to ka ni ngai ngai ka ni ngai obete thi na muruguto ni energy maisa mara uthia wako ni mo mathaka na mega gukira maria methi to mota ma gravity ni mathiraga no uthi handu hothe ni rona ginya ciana cia kuigo igukura no ramenya mundu mase hamwe hamwe tondo ri handu hamwe ni we direra ni wa barajo moyo waku ni wataganuka thaisi moyo waku rutaganukite we mwirini waku nikio takwite no moyo ndungi uria to moyo na utu waku hutio to maundu maku hutio na kono heto ni ngai ngai ni mwari ukira uguo no andu tiogi matimenya horo wa ngai ni wedire no ni hoka ni ngai ni ngwira godi muruto wa ngai student ndatukire capture de muranga to ka ni ngai ni ona de university ndahibiri horo wa kirima ki ndahoyaga ndo kirima ki itaina iratu njoete moko na iguru na ngai gathai thathai ngai thai ndarike kuhoya to ka ni andu atwasira to damu maundu ma Africa ona mitoka nginya mesema na tukagiria maundu ma futa muno ona to na nginya ra Africa inyirithio no ka ni wedu hibiri maundu ma wedu autithio na andu ra scholarly to ka ni ukagani ni scholarly hoka ni uhoro wa ngai ngai ta gusa buta we mwaga nure ke ngwire kana ukatini waga nure ka hoka ni no wedu ko hibiri uguo ona ngai tundu tumwe ukanyitia we siria ngai no uguo no go we mukiu ona ni musa mudu ngimenya ngai rukamenya ngai to no nginya reki indo ciothe to hoa ngai ona ti uhoro wa indo indo ni nyingi muno kwina nginya theingi si na indo we utoi to ndo weta gucithie na mwiro ucio wina guo utare rataga nuka ndu rungi uta kuga iho icio cia kiroho ke ngwire to ka ni we ukikana kabara yari ho ndu atine meka nginya magic no magic iyo kihirio ni ngai to ngai ni we heanaga nginya uge to he maundu andu mena kabara meka maundu manene muno kiona nginya na ta pyramid cia kikaga no thaicio ndu matingihota to we mamenya nginya ukura urathi wakwa to pyramid cia cionagio yakoragwo na wakwa no ku cia access we dira ona thamaki ya misiwe ko ukakaga tiwana ni mamenya ona uhoro uyu wakwa niguo urathi kwambarario mutu ndu matamenya ona ta Daudi rugithoma bible unyite ure yakwira to he kaundu meka go to ga kigongona ona hota akigura kanyimba ko andu kunyita bible iyo to we ndwi wakigongona no we wakigongona yakirinya akirima giki ni ukunyita nginya maundu ma bible to ni ukumenya ngai wega to ngai ni umwe no ndi onani ti undu umwe na nie ni nyonaga ngai uyu ni jaria nake ndenda ngai wa ngia mugambo wake ko ka ni ti theru ni ona hana ngai ni ukikana ngai ti uti ati ni mundu wi handu ati asa ngai nda haro we wa thakana ngai ukikana ka ngai ti theru riho yokaka ni muruguto ena jiri mudu mena mehwanikira wani ukwiria wekiro ni kirike ngwiro hoka ni ngai hoka ni ngai watho kwa hene tundu ngiko thuki ubu wake we ni wotara amenya ngai kana hoka ni ngai ngai ndi ndagaga answer ke ngwiri ona kaka ati thina ati wina utiri undu kana kindu tari kia ngai ni ugi utakorago kwa wona ka wethini ni to andu environment yaku kora ri wona ta wethini ndu kigogana ya kirinyaga ukaka mwiro waku kika giguteithia ona mburi waku kika giguteithia ni utransform mwiro waku uhutire riri waku mana iguru to jata nisi ko kuete he okuria si andu na nisi kuria indo ko ngihutaniri wa kuma na iguru na uteithike na kirima yake ni yake wa riri kirima yake ko ngithie thiruke okirwa maita mugwanja na ogomanie haroga mi ha mbere roga me horia muiso ririo no kuhutia to ni uragwa na ndo tiga kogo wa indo ciothe muthenya no tuku maundu ma mama muthenya no tuku matira mata to marare ho ni globe gufiririka to globe no thiruka ariwa no ndumenya maundu maya ko ka ni ngai ukima ikino kigwaga radiation no ngithie tahie we ikuhutia mwiri waku ni uguo na to ginyothi to ginyothi kirimaini ni wendirira to ka ni ngai kumu access ti undu fix ngai dare fix andu hamwe ho ka ni ikuyu ni andu akigongona ko ngai ni athanite moyo kwa kakomekirwa ka kanyu bukahanda na mudu akigutagira mai
ugetha haro uhoyagira ureta kirima giki tokirima kiho no ki accessible handu hothe tokikara ubini wa kiroho nwerira ubini wa kiroho bit fixed no ino kolwa wi mukigu tokagana ni hari ginya kwera tokinyo riri orera heriri ukumurika gari wa mukiguru ukihoya ureta kirima ya kirinyaka wa ark of the covenant tori kirima kiu kuma mwaka wa 1210 AD na we maundu mandu ngimenya reke ngwire to andu hebiria ginya kirira giaku tokirima giki ni kona thuri 10 ni matugataga no thiwe the mutumo wao muthuruti Samuel Kamitha uthiwe the hara ya mombi.com ya mombi.com wathi site yothe uthume maundu maku ma wiku to ni maki ngora ni mathuri me gutaitha kumenya na wende undu ile waku ni maundu maku na ukare kirima giki ni kirima ya fata muno ndo wana itiko kihibirio tondu ndo makikioi wa mutaru tondu ile kigona ona thika indio yoro wa kirima giki thirika ya Kenya ndo ye maundu spiritual makoma mahene to national guns ya kanitha reke ngwire makoma mamire to ni athugo ngi maundu ta new world order na thugo meda kuraga andu matigo na otonga no na ka ni Kenya tigwa ta ndo the medete Kenya kwa ndo matakoma patriotic ona wana ndo tara ile matikoma patriotic meda ngi kwa ngi thirika wa ta jeru kali kana inclination ya ona awe kawa anwe ke ngwire meda na mahure na iro fiatha make githumo manyitare usio the medawa ka empire ken ni mabaya ka empire ken no matigola to kukuri huwa gaiari unamfite uko magetha kigongona kiao to mwaga ni kuhuka muhukaga to andu othe mabiti na andu eri andura mobilo ni gai makio kigongona no mutikiui no ai kuyu ni moe kiao kirima ya kirinyaga na kahiro ai kuyu ai buna miru he mundu bangi methe ni maracia we utangimenya no kali kana hoka ni maundu umanugo wina fata ni god muhande kigongona ni gogo hana gai ni utiro ugithukira hari ubi wothe ndiramata kana ni kai todo ho agaitu ho maudu ma face kwa mae ubin abo marekie ni getha hote kwera uge ugi ugi wa kiguru na nduka marekie uguo abe uge uge wa itwe mugwanja ni getha menya indo ihana atia umeyes getha ni de Syria ona wakwa ukora ifutite ni de Syria na turikaniria na itwa kwa affect ni ukona ni ukamenya ubu wa ngai wega uhana atia reke ngwire wone maudu mothe ni de Syria ona ngai ona ni mwari ukirora we Syria wona irathimo cyagana tu weka tonde kugene waruanagia no he yo yaga reka maudu mundu wothe ewa thuni wa ngai ekondu ni agia riri to ni okikana ethi ya ngai to ngai ni umwe so akirima ya kirinyaga ni we mwene ethi ni ni jariga na ke andi muona ko ni okikana ni ona andu ingi ni ngura andu ingi muno reke ngwire ona ara mekurere wana reke ngwire to ka ni ngai uyu ona ni arenda wiko wo cosmic energy separation ni ndi ngai arora gandu century ino wakuta USA huru mafugina Europe ara gandu muno ngai reke ngwire ginya andu ni meku a matatwa na watho wake ginya megitete mandu ta new world order hoka ni ngai hatire itheru to kalikana mundu wothe ni mwiri na kimuneke kigika uru muno githoreka riri muru cosmos muno na itigatuka murega ta ona muru zine thukiti gurakana ni muthuku to goro juru dige takuta riri mwega kwikara ginya muri aga ginya wega wa goro to ginyo ga indo tangible muno aga ga indo intangible kuma generation yaku kwikara ginya mihirige no yuteithia ginya uthere mareke ngwire ungihibiria wiku waku no uthere mareke ngwire no ginya jiaro ke ngire na wakwa utuke ginya uthi utuke ginya muraika muri oke ngwire okowe gikuwa okowe tani na gikeno ni mwena uyo ngi ni ngomi to mwiri uyu ma kibini giaku he ora uyu ari okoraga ara magutungaga no gika naso abutunga ni okowe wikite maundu moru ni gikaya kirumi kwina migiro okoka naso ni gikata magwigataga uyu thia ri ndu gikara na oringi ko na ndu ka kona kanya kuingira ku ndu gikara muturire wa ora ikare ke ngwi to ngai no akumbire kuri ogathire ke ngwi ngomi jega na ndu itikara handu hamwe ngomi kuigana ni to maisa mau gika na hoka ni ngai ni watho okuro wathi kwina watho wa ku ore ke ngwi watho na watho wa ngai ndakora wina ugi thini wa watho wa ngai wina ugi ni maundu kumenya ngai ni maungu na mundu ekago tombo aku kahoro ni riri kuma na iguru ukagwa nginya thi ukirigo na ni ndekirwo munanga ka mbure ke ngwi ngora ku nuriro to ni ndirana ngai direct ke ngwi ko na ni ndireka maundu na ngai tu na andu matiramenya to ka ni ngai ukikara nda fatara kindu kana ndu guika ko ka ni ngai ko ni ngai gutiru ratekite ko ni ngai ndungi muguria ndari githimi no ndu makoma muhete githimi ko kirima giki kihibire ni guteithia na ndakura na to nginya ko thiite no ni wadi akore to ndathi ni wadi bida da hora de ku de masai mara ke gwe de ku wo de gada ke kono ke anyuba na da kaka kirima ke ho ki ke kiro uti ha uti ha mata hari ori to kaka mo de da position na mudira mu yeda ginya meka kure to meko na no ego wa radiation ke gwe no ke gogona muhammed ra kire kire ginya kire bi ya kirinya to ngai ikaro ya ke ti sejegio ni ihida to ihida de ha ma ndu ma group na kinuro te na ugi se wa sans wa kumenya wega undu wike kaka kuna atia no wa bi ke gona program ni uteithika na ona wa register seminar
kulika no form we wetia wetia na okuhura thimo ya ya kabuni 0736507501 0736507501 ndakole to ikena ko hotia ya bereke ngwe ni maikania moto ndakwa maudu nuragia siure tondu maudu mati maguthura werira wetikira na weka kulika ni thurito ni ngai wa na ngai ndarira na horo wa mungiriri ona hinde yo yate ni guthoma kirikaniro adira na samuel reke ngwe nginya ikugi yake hoka ni ngai we wa kumenya ngai wa ma ni ukwihingisa tondu ni ndarira na ngai wa ma maudu mari me kuguna tori maudu scholarly ona ukagaga uge mukarudu onekana oguo reke ngwire uge wakiri magiki tori mugia moni ageragio urungiheo wihinga kiri magiki gukagika no ta kwifutiti uka ni ngerora nginya ngoro yaku ni ramenya nginya no ngorio yaku reke ngwire uka ni ngai no wakona ngoro juru we ndukigotera riri wa ngai uyu tori ni ngoro yaku igethaga riri kwi ngai uria ureka undu ngai ndaraga o undu ucio weka ni ura nginya ngoro yaku urihana urongorie ki onaona mundu kiguwa mundu wothe atite oni areka wega ta arira wika wega ucio asa andu no no metue higaro ndo ndu kumenya nikiona nginya ta muta uhuru ahene to ni araida kulika magaka ta empire o medaga no kumura mangi muraga ona huru to soke ngwe ndangimenya to ni no na kamenya maudu maya nginya akwa no no amamenya ta na kureke ngwe onawe no usije maudu mamenya ta na kwa no me maudu magai ta na kwa umenye thini ya kiroho umenye hana kimufira thiru kariwa umenye ndu rakwa uri no akora ndu anyu reke ngwe wala mautu ngite ni ogakora ukalika na ndu wothe waneka no kuite riri tukalika na ya waku he ngai ni riri akwaire ni wonekane hokane ngai maudu ma ndu wakwe ni ukamenya horo wa ngai wega to ni ukona ngai ni mwari ukira uhene to ni kanitha reke ngwe to kana ni maudu maya wendu kumenya ndu ndu mari wa Kenya no marenda mathukie maike nginya bomb wa 2014 la hilo si ndaku wa rurathiri kare ke ngwe ni aja si ya US kwa Kenya ikeitha embassy wa Nairobi na nginya meli ikare ho si na nginya bomb ru si ke Nairobi to jaru me ndaku ikoguo ma na nginya 1982 nginya 1971 kwa geredio ni awo muga na matia matingi hota to Kenya kwa ngai no kuwa osonokete kuwa na kirumire ke ngwe makwa ndu makwa magite irumire ke ngwe matiteithagia muiso ohoro maire atigwita menda tondu twega batimaida gakuturira ngai no matikona kanya to kirumire tiri horo yureke ngwire ndugite ithia ria bakirumi to ka ni ngai uyu ngai wa hatikona uhinga uka ni ngai riria murona ngai ni watho reke ngwire ni akurehiriria riri wake ndukuona to roraga riri mwega no kwagiriria ngai na we na mwiku wina kanya akumenya ngai utanakua ni wona wakua warami nyumba yanyu wakua wararami nyumba yanyu reke ngwire ufoke rwale wawe ku wama tondu ukaka na uiku wama ni urawe ukirini to wakwe kuothiaga kweho na tiwe okumenya kuratuma no wakuhimbiria wikwi wama we ndugwiteithia ndukagunika ni ngai uyu na ngai ucio akanitha ndaga uteithia to ti wama ngai wama ikara kirima ya kirinyaga na kirima ya kirinyaga ni kigongona kia ngai mutura moyo mwene nyaga urarahoya na maitha maitu no ucio niwe ngai egutura tondu ndarehetwo ni ihinda reke ngwira ndacenjerwo ni ihinda ngai ndarehwo na undu wa gwate 2024 mwae maundu mandu group thiru ukariwa na mwaka umwe no ikaga undu umwe ndu ciothe no yaikaga undu umwe igacokera uguo gaciroka mwe ki group kimwe no indo ni cenjagia to hena energy ikuka na ngai ubite na irio ni energy ko wona wira wi ngomi no na energy uria ire ya kareke ngwira ro ndo yeseji toka ni ngai ni wagaya riri wa kindo ikonekana maundu ma ubi ni maundu ma energy maundu ma ndu akiu kanitha ni ikwigetie no athira mbere ukanitha utura wi mukiu ukige nginya jora ciaku no waunikana ngai wakwa wirire wezi wina kanya ocokera ngai wa ma ngai wa kirima ya kirinyaga to kirima ya kirinyaga ngona kia ngai ngai ura wakumbire na ngai ura giuteithia ugero ciaro we oka ngai uyu ndu aconoka reke ngwire no oka ngai hatari ni agaconora to ndeho to ngai he uria ri na ngai ndacenjagia ngai tu wa guthuro reke ngwire ngai ni wa kuma mahinda maitha maitu koguo kihoya hindi ciothe korwo wa kirima ya kirinyaga wete moko iguru kigone ni kia nyumba utene iratu wete moko iguru na ukahinguria maitho wari oinga maitho ni hetha uiyo migunda ukaigurira maitho to nginya ukorwo ni urakiona to kiho to andu indo icio ici hau itiga kwa affect tia ciciria andu akorwo mukiu ambia kwera tondu ahota kwera ni ukuhota gukorwo wi mugi reke ngwire to he andu matahotaga kwera to makorwo mahimbirira ciumbi-ini reke ngwire no ngihana o andu ukorwo wina ugi reke ngwire wambe riu gwikara ta ni wetha ugie mwiri wa kiroho na woya moko na iguru urathe kirima ya kirinyaga ukwambia riu gucino riri wa Ark of the Covenant tondu a fourth dimension maona maundu science na ni ukorwo ni ugucenjirie mwiri waku he maundu riu kugera maundu maku macenjia na warike kwaria na mwana nyaga ukaiga thai thathai ya ngai thai